Barabara ino nĩ imwe ya barabara iria ikoragwo irĩ na mĩhang'o mĩingĩ, ĩndĩ marima marĩa ĩnamo matirareka ahũthĩri mahuhie, kuona mĩtino ya nduthi hamwe na ngari na gũthũka gwacio kũrahanĩka oro mũthenya. Nĩ kumana na ũguo ahũthĩri aya maugire ciigana nĩ ciigana na gũcina taĩri iria ithũkĩire barabara-inĩ ĩno, ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kuonania marakara mao. Kuma bara ĩno ĩthũke, tũthiaga o garaji, rĩu mũthenya ũmũthĩ nĩ affectwo mũno, ta kuma kĩroko ndĩrona tũcabi tũtũ twa ngari, hwainĩ ndiramenya ndĩrĩrĩa kĩ, mĩaki nĩ twakirie na gũkũ bara, na rĩu kuma kĩroko ona ũngĩrora ngari ĩyo, athii kuma kĩroko marĩ o hau tondũ tũtiramenya bara ĩrĩa tũgũkĩgerera. Mĩeri ĩigana ũna nĩ meriga gũteta na mũmbunge wa Oljororok agĩthondeka mwena wake, ĩndĩ mwena ũyũ wa Nyahururu gũtirĩ ikinya ona rĩrĩkũ rĩrĩa tacũkio, ũndũ ũrĩa ũmarakarĩtie na njĩra nene. Customer nĩ mararega gũkuo rĩu tondũ ũgũgĩkua ũũ na amenya bara ĩrĩa aroka kũgera, customer akarega gũgĩkua, ithuĩ rĩu andũ a nduthi tũgakĩhũ tukahũta. Maugĩte ateti mwena ũyũ wa Nyahururu makoretwo makĩmĩhũthĩra kũhũra ũteti wao, makiuga ũndũ ũyũ ũtũmĩte mathiage hathara ya gĩkĩro kĩnene. Andũ a nduthi, andũ a ngari, gũtirĩ andũ mararuta wĩra, nĩ tondũ andũ nĩ magomire, na magomire nĩ bara gũthũka, na andũ arĩa twacagũrire handũ ha matũthondekere kũrĩa twamaugire, mokaga ona ciĩranĩro ngũrani, rĩu ningĩ magoka arĩa magoka mauge nĩ tũgũthondeka, nĩ tũgwĩka ũna, rĩu nĩ tondũ hau nĩho ha ciaca marĩagĩra. Gũkĩrĩ ũguo marenda thĩna ũyũ wao ũkorwo ũkĩrũmbũiyo, na kwaga ũguo makĩrwo makĩni kũrũrũngana nginyagia rĩrĩa magatangĩkĩrwo, nĩguo narĩ hihi mone kana nĩ kũrĩ hĩndĩ gũgatuka gũtahanĩkĩte mũtino, orona kana ngari ciao na nduthi kwaga gũthũka. Manyitanire marũrũngane makie mĩaki bara, na nĩguo ũhoro ũcio ũtuĩke wa kũnyitwo na njĩra ya ũritũ, na tũgacokia ngatho nĩ mĩaki ĩno yakĩtio, na tondũ tũkwenda kuga ona ya gũthondekwo rĩngĩ, mwaki ũcio no gwakio rĩngĩ nginya bara ĩno tũgatigĩrĩra nĩ yathondekwo. Mwĩhoko wa mũingĩ ũyũ nĩ atĩ mateta mao nĩ magũkorwo makĩiguĩka nĩ atongoria arĩa mathurire muoroto-inĩ wa kũnyihia mĩtino na mogwati ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra barabara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis.